ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu kuria gwitu mwe muto manjitaga Njenga boy ona ku marauga no thayu uria twagirwo nuko tukiga bũrũri wothe. Rucini rwa muthi ni turenda kurora haria ũteti wa bũrũri uyu urerekera. Kwa kahinda ka thikũ cigana ũna ũguo kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wa kana President Uhuru Kenyatta rĩrĩa okire akikorwo akigeithia andũ ake kĩama gĩake na maita maingĩ marĩa akoretwo akiaria ni kutumukite andũ aingĩ mũno makimuhura makiuga ndagĩrĩirwo no gukorwo akiaria ndagĩrĩirwo no gukorwo akitukania na maũndũ ma gĩũteti agĩrĩirwo no gukorwo mũthuri ũritaĩte agaikara mũciĩ nake akauga ndĩna matũ ndĩna maitho na kĩama nĩ gĩakwa nĩ ngwaria ningĩ no tũgũkorwo nyingĩ tũkĩrora rucini rwa ũmũthĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na ũteti mbali rucini rũrũ twĩna mũthuri mbote kwa wote. Karibu sana Gamini. Nĩ ngatho Michael Njenga na njokie ngatho muno nĩ gũtũhe kanya gaka tũhote kwaranĩria na andũ aitũ nĩ marenda kũheo ũhoro na nĩgetha 2027 yagĩkinya magakorwo magĩtua matua marĩa mega kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ. Nyambe njoe kanya gaka ngeithia andũ othe akũrĩa Gatundu North na nĩ ngwĩrĩtwo ona ndoka ngũgeithia nĩ andũ a handũ hegwĩtwo Makwahara Kamũirinĩ na mena thĩna mũnene mũno barabara kũ itiragereka nĩ gũthũku manjĩra ngũgeithia nĩ wamũkĩra ngeithi ngeithie baitũ gĩtwe kũrĩa mwena wa Gatundu mũtumia wakwa na ciana na andũ othe athuri na atumia na ciana bũrũri witũ wa Kenya harĩa waruma. Asanti na karibu sana. Nĩ njũĩ no gũtwĩra kũrĩa Gatundu North kũrathiĩ atĩa na siasa ihana atia. Nyingi twina Mheshimiwa Beatrice Karoitha, karibu sana geithia erore rucini rũrũ. Asante, ni bwega muno. Michael Njenga, rafiki yangu, Zaki Kinothia na Mheshimiwa Mbote. Ningũkeithia antu bakirima na kũbera tuthikanĩre, twaranirie na twendane. Rietwa mbitagwa Beatrice Karoitha, ũũ ndi Mũgĩkũyũ Mũmĩrũ. na nikiega batu tuinde tugintu kimwe na sasa hata nyankiare Kĩmĩrũ bukethirwa kinyabwe no bukwerewa na ibwega sana gutwita gikarono giki kia Inooro TV niki program ithikairwa ni antu babaingi muno kuma kila pande zote za Kenya si Kikuyuni peke yake kwa hivyo tunasema asanti na tuko tayari kuongea na nyinyi na kuongea na wenzetu wa hii nchi ya Kenya. Asante. Urarugama ku? Ndarugama gĩtĩ kĩa Women Rep Meru County na indarungi kairi 2017 and 2022 2022 na kĩama kĩa Jubilee twaraitana iria Ngugi na Zak tũkinya kĩ analyst forum na nyake CAS wa educational sports kwa hivyo ni mtu kijana najua mchapakazi na 2017 nilisimama pia kiti ya member of parliament kule Meru kwa hivyo mimi si mgeni kwa siasa na ni siasa naielewa vizuri sana but I'm a professional politician sababu kabla niingie kwa siasa nilifanya kazi kwa Coca-Cola International Company for 10 years kwa hivyo mimi nikuja hapa kama mwanasiasa msomi tena mchapakazi mwenye anaelewa policy in terms of legislation na pia implementation. Pia nimefanya kazi kwa board ya government ile ilikuwa chini ya Peter Munya 2017, 2018, 2019. Mbeleni kulikuwa na Mwangi Kiunjuri ndiye alikuwa amenipatia ile appointment kule Kevevapi. Pale wanatengeneza livestock vaccines. Pale after that kukakuja Peter Munya tukafanya naye kazi akiwa waziri wa agriculture. Nyuma kidogo nikapewa kazi ya chairman wa Nairobi One Fund under Governor Kananu and pole sana governor. Alipoteza mama yake pole. Jana kwa hivyo tunamwambia pole. Akanipea kazi pale Nairobi County na nikasimamia maneno ya kutengeneza Ward Fund. Ile unaona inapitishwa Senate saizi. Sababu tuliona kuna changamoto kidogo
kati ya governors na MCAs. Unapata MCA kidogo, kuna in case you're not aligned to the vision of the governor, unaweza pata umekosa hata maendeleo. Ile vision ya Ward Fund yenye inapitishwa Senate saizi ilikuwa pale mimi nikiwa chairman wa Ward Fund Nairobi County. Kwa hivyo ukiniona hapa mimi ni mama kiongozi mchapakazi mwenye anaelewa siasa, na tena tukatengeneza outfit ya women tunaita Kenya Women Agenda yenye tuliweka pamoja 2018 wale wenye wakupata viti za siasa, sababu kuanguka haisemi wewe si kiongozi. Labda wakati wako kuwa umefika ama mwananchi aliona acha ape mwingine nafasi. Kwa hivyo tuna outfit yenye mimi ni chairperson, inaitwa Kenya Women Agenda. Iko na wamama kutoka kila kona la nchi. Mimi ndio chairperson. CEO anaitwa Catherine Omanyo, yule current SG interim. Sijui nitasema ni interim nini? Wa chama cha ODM. Kwa hivyo niko na experience kubwa ya uongozi pande ya wamama, pia pande ya government. Mimi ndio Karwitha. Asante. Asante. Karibu sana. Yes. Na no tulikuria atiriri. Yes. Tena nimewekwa kwa task force ya GBV na femicide. Ile iliwekwa pamoja na President William Ruto last year 10th February kuangalia maneno ya uwaji wa wasichana, sababu ni wasichana. Hiyo ndio tunaita femicide, na GBV kukua kuna kupigana kati ya vijana, wasichana, wazee, wamama. Hiyo ndio GBV. Kwa hivyo tumekuwa pia kwa hiyo task force na tumetengeneza ripoti mzuri sana yenye tumepatia president, and he has promised to implement it to the core, to the latter. So na mengine mengi tutaendelea kujuana. Tutajuana zaidi. Yes, asante. Tutajuana zaidi. Yes. Bado utakuuliza kwanyu turonire Mwaikata gavana mutumia wina matigo gutimoro nawe no ni ugutwira icio Zakinothi DSG. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ndakuonete ohana nyeni ndoroira. Ndakwira. Guthukite guthuka wakairia tukinyite hau abogeithie eroreiro cinero. Andu kuona makiruma uhuru tari kihiki yao. Kindu na marakaraira. Na ni marakara maria mega. Marakara ma guthukia. Ni makurangira muthamaki wa ruriri uri utari muru na ndari na tuguyuka hau. Tutanaingira kuruko-ini cia siasa. Wa mbere ni ngwambata muthuri ure weka wega ngeithie mutumia wakwa na ni ukimui ni arerorera na akimutiga hau akirorera acoke athie maundu make na no nyire kugeithia maitu mugure na andu othe akuria Kigumo, Mathare-ini, Marumi, Karinga na Kigumo othe handu hothe aruma. Njoke ngigeithia andu aitu kuma kire Biroiro guthie nginya kirima kia Ngai, mitamburuka ya Nyandarua nginya kigigitagwo kia Njahi. Riu no menya njugite uguo ndekira Karwitha ho tondu Karwitha ni kirima kire kia Ngai muri moci ungi andu Amiru Agikuyu Amiru na wote ni ndugu zetu tunawapenda. No nyende kuga atiriri Mike ndire mukeni na ndire mukeni tondu maundu maira tutanaingira siasa ti maira maratuma ngoro itari mukenu ndina thina muingi muno tondu over the last few days kuria icagi-ini kwina maundu marekika matari mega. Kwina kiundu kirekika kingihukia ruriri kingia kurorwo na ti njohi. Ni ngoretwo ngithie mathiko kuria gwitu Kigumo, ni ndirari mathiko Mbere na ni ndirari mathiko Nyandarua na ni nguthie mangi Nyandarua next rucio. Mike anake matiragurana. Haya. Kakurathi atia? Kaundu kau gekuo matura-ini na ni wega tukariririe ta thuri wiciria na ngamini ni ukimugwetete haha. Maica to siasa. Andu matuona matikonage kario siasa. Siasa ni njega no ticio turiaga na tukanyua. Anake matiragurana kuria matura-ini. Ni urakora mundu ni kinyire miaka 30, ni urakora mundu ni kinyire miaka 35, ni urakora mundu ni kinyire miaka 40 na ndareringa gwetha muiretu amuhe amuige mucii gwake. Na ti ati matire na gwa kurima. Ti ati matire na kundu mangiiga magithondeka thingira. No anake ni mararega kugurana. Na njugaga atiriri andu aitu tutingihura iretu ni kwaga kugurwo. No tuhure arume ni kwaga kugurana. Tondu muiretu ndeguraga, muiretu ndehikagia, muiretu ni kuhwo auhagwo etikira akaracirio akahikio. Koguo muiretu ndangiuka gwakwa itamuritie. No nie no njurie muiretu. Koguo muiretu no ndimurie na miaka 21, no ndimurie na 25, no ndimurie na 30 na no ndimurie na 40. No muiretu ndangiuria ena 20, ndangiuria ena 30. Kuria icagi-ini andu ni magite kugurana. Na hena itumi igiri ndironire. Kia mbere ni manyina mao.
manyina nĩ maranania ihĩ ciao nĩ nanu tondũ rĩrĩ ũramũhe irio nĩarĩkia form 4 ndanathiĩ college wambĩrĩria kũmũhe irio no menye twĩkaga warĩkia form 4 okorwo ndũrathiĩ college waigĩraga ciĩbarũa arĩa marathiĩ college na magathiĩ university warĩkia university ndwacokaga mũciĩ tondũ ũgũtinda ũkĩenjerwo nĩ mami wanyu woigire ũkanjua-rĩ woigire ngũgũrĩre cigana ndũĩ rĩu ndũrerwo ũhikanie no nĩ gũtindĩka ũratindĩkwo nĩ andũ anyu ũkĩũragio rĩu-rĩ woigire ũrĩheana thaburia cia nyũkwa riko ndũĩ nĩ gũcinũrwo ũracinũrwo nĩguo wĩrwo ũgĩe na mũtumia aciari aitũ atumia tigai kũmĩrĩria anake na kũmahe irio makinyia mĩaka 25 mwana wa mũndũrũme egie kuma nyũmba as soon as akinya nĩ akinyanĩra harĩa heragwo na gĩkũ nĩ njui nĩ njui hũre okorwo nĩ gũthoma arathoma mũnyitĩrĩra arĩkia thukuru tiga kũmũhe irio tondũ the only way ũngĩteithia mwana wa kahĩĩ nĩ kũmũikia na kũu athiĩ agethe athiĩ gwetha arugĩrwo nĩ mũirĩtu wake aciari tene ndonaga atĩrĩrĩ Njenga nĩ makenaga mũno maigua kiubu gũgĩkeka ndaramenya mamwanyu ndũrĩa ũramenya no nĩraigua nĩ kũrakeka ũkona nĩoka na thani cigana rũcinĩ cia ndũma na ngwaci nĩ aramenya kũndũ kũu ti mbia irateng'erania koguo-rĩ ona tũgĩthekaga haha nawe-rĩ nĩ ngwendaga gũikia mũhwa kũrĩ gĩkũyũ gitũ njamba citũ gũranai na kũgũrana ta rĩu njamba cia rĩu ciroiga Gen Z mimi siwezi pata demu kama sina gari mimi siwezi pata demu kama sijapata mshahara mimi siwezi pata andũ othe nginya baba wanyu na mami wanyu matiagũranire mena indo nĩ kũnyita mwanyitanire wa iringi na waithiũrũra makĩambĩrĩria thabarĩ indo cigĩũka tondũ irio cianyu thani igĩrĩ citingĩaga mũndũ wothe mwanake wĩna hinya ndũngĩaga thani ĩmwe ona ũngĩthiĩ thũkũme one igana ũgũre mũtu ũmwe mũtu ũcio woka nĩ mũkũruga na kairĩtu kau na Ngai arathimaga mũciĩ o ũrĩa ũrathiĩ wĩkĩte atĩa ndauga ũguo nĩvi matarũraga macuka ũkarũthi na rĩu-rĩ ona gũtikĩrĩ ũguo thici gũkĩrĩ kwega thikũ ici tondũ wĩna ũrĩrĩ ũrĩa ũrakomagĩra at least wagũrĩirwo nĩ aciari rehe mũtumia okorwo nĩ kaubu na hau gathogotanio na inyuĩ athuri okorwo Ngai nĩ amũrathimĩte mwanake wa mbere nĩ kũheo aheagwo handũ nĩ ithe akerwo harĩa nĩho ũgũikara okorwo wĩna tũindo ũgakĩmwambĩrĩria na kũmwĩra ndakũgũrĩra mabati matano rĩu nawe gũra mahiga mwanake agathiĩ athiĩte ũguo na tondũ mũthuri nĩ kũmũthondeka ũramũthondeka mwanake athondekeirwo mũciĩ nĩ ithe no ahote kũgũra na raithi gũkĩra aya matakĩrĩ arĩa matakĩrĩ mĩgũnda niĩ nĩ kĩrĩro ndaikia ta Zaki Kĩnuthia tondũ ona ndĩkĩrĩ mũteti ndĩkĩrĩ mũnini wa kĩama kĩa Jubilee Secretary General kĩama kĩa Jubilee Deputy ndĩkĩrĩ Zak ndĩkĩrĩ gĩkũyũ-inĩ kĩu gitũ na nyũmba itũ mũngĩhuka niĩ na Mbote na Karwitha nĩ tũkaga andũ a gũtũthura mũngĩhuka Kabete constituency ndikagĩa mũmbunge wĩtagwo Michael Njenga maũndũ maya mothe reke itũmaragie to siasa thiĩ ũgũrane njamba no tige kũmaka atĩ ndũrĩ na indo thiĩ wethe kairĩtu karĩa ũrona nĩ kega na ngwĩre atĩrĩrĩ mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ a man who never lie will never get a wife niĩ kairĩtu kau mũndũ wĩ sawa mwe nĩ ũkũgũra meri menya ti ũkũgũra ũmwĩre meri yaku-rĩ nĩ rutogithĩtie ikirio nĩ bara ya Iran tiga nĩ bara ya Iran-rĩ ũmwĩre maguta marĩa mũngĩrĩ na mũgũkũ angĩrethamba namo reke ngwĩre mũtumia ona ũrĩa mũgĩta ũyũ ũngĩmũhenia ũguo aiguaga wega mũno no tareke njũrie Ngamini wa mbere andũ mambe mamenye wĩ Ngamini koguo ũtongoria ũrĩa ithuĩ tũkũnengerete twĩ ta athuri a kĩama nĩ ũtongoria mũnene na nĩ ũtongoria tũramenya nĩ ũgũtwara kũrĩa Gatundu North nĩ hatũrorĩra twĩ ta rũrĩrĩ nĩ ngatho mũno na ona itanamba gũthiĩ hau no nyende kũunga mũkono handũ haha mũthuri ũyũ aria mũno tondũ kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa rwĩkaga na ũhoro ũcio wa kũgũrana anake aitũ mecirie mũno ũhoro waguo no harĩ na ũndũ ũngĩ naguo ũthũkĩte mũno ũhoro wĩgiĩ njohi anake aitũ rĩu ona arĩa mena atumia nĩ manyuĩte njohi mũno ona matirahota gũthiĩ gũciara ciana na thĩna ũcio nĩ ũkwenda ũhũranwo naguo mũno makĩria na njũrie atongoria othe arĩa twĩ nao a Gĩkũyũ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru andũ mecirie ũrĩa njohi ĩkũhuka na tũcoke tũkiuge atĩrĩrĩ wa mbere thirikari nĩ ĩbĩrĩte tondũ mũndũ ũrĩa wendagia njohi ya mũng'arĩ mũndũ wendagia njohi tarĩu kũrĩa gwitũ he njohi ĩretwo kĩgui ĩngĩ ĩretwo kandaya na mũndũ anyua nĩ ciringi 60 wanyua kamwe ona wĩthĩ andũ acio nĩ moĩkaine nĩkĩ kĩratũma marekererio mathiĩ na mbere na gũthũkia ciana citũ ona kũrĩa gwitũ kwĩna ĩretwo gathuri ngui rĩu-rĩ ngwĩciria ũrĩa tũgwĩka-rĩ tuoka tũrĩ atongoria tondũ ndamenya Ngai nĩ egũteithia tũgũcagũrwo-rĩ
nĩ thiaga mũno by the way sorry it's okay nĩ thiaga mũno bũrũri wa America na mabũrũri ma nanja ona no ngwenda gũkwĩra nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtwo Copenhagen Denmark na nĩ ndĩracagũrirwo ndĩ the best manager in Europe, Middle East and Africa. Mwoyo nĩ ndĩrainũkirie ndĩ nayo rutawĩra wa ndawa zake nĩ ngwenda gwĩtambũkia agũtigio hanini agũthondekere microphone ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Jimmy no tũrĩkĩne kuga magũrane nĩguo ingĩ twauma hau ciaca tũingĩre anake magũrane na kũgũrana ti gũtonga kũgũrana ti indo na kũgũrana rĩ ti maũndũ manene no gwetha kairĩtu mwambĩrĩrie maica ona gekahunyũku rĩ gatheragĩrwo nyũmba tige gwĩtigĩra njamba to nginya wone indo to nginya wone ngari ona ta niĩ rĩ niĩ ngĩgũra nyagũthia wakwa ndarĩ na ngari no to nginya ngari ti kĩndũ it doesn't come kĩrĩa gĩ bata nĩ kairĩtu mwendane ũkahe kĩoneki kĩa nĩ mũkwambĩrĩria maica nĩ mũgũciara ciana nĩ mũkũrĩma mũgũnda na nĩ mũkũgĩa indo cianyu nake Ngai akoneka tareke ngũria ũngĩtũra thiũrũka werũ maiki na ngari ĩrĩa yaku ĩrĩa magoni kũingĩra ngĩte hanĩ kũnende harĩ tiga we maiki nĩkĩ ũngĩtũra thiũrũka na ngari ĩyo ndũrĩ na cikũrĩ ũngĩkorwo gĩka atĩa gũkũ thĩ koguo njamba citũ gũranai nĩ ndamũthaitha na ũgũre kairĩtu mwambĩrĩrie maica kũgũrana ti mbeca kũgũrana nĩ kwambĩrĩria mwĩ hamwe mũgatambũrũka mũkarama Ngai akamũteithia mũrotherema na mũrogĩa na atumia nĩ oka wega rĩu ngiuge ndakwenda ndainũkirie ngoga nene mũno nene mũno congratulations the best performing manager in Europe, Middle East and Africa wow njĩre andũ agatũndũra mũndũ ũrĩa ũroka gũtuĩka MP wanyu mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro tinyenje ndĩro ngĩthomangĩte mbera ndigiri ciakwa nĩ nyingĩ ta cia Wanjakoya rĩu njuge atĩrĩrĩ kũrĩa mabũrũri marĩ arĩ tarĩu America gwĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ makoragwo mathondekete kũndũ gwa kwendio njohi gwĩtagwo wet areas and dry areas na tarĩu program ĩno no ĩrute wĩra ta gũkũ gwitũ Gatũndũ North tuge atĩrĩrĩ njohi rĩ tũ shopping center tũtũ nini tũmĩeherie na tuge gũtirĩ kĩrabu kĩrĩheagwo marũa thĩinĩ wa shopping center icio mũndũ enda kũnyua njohi agathiĩ itũra rĩa Gatũkũyũ agathiĩ Kamwangi the major centers na nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa atĩ rũcinĩ thaa ĩmwe tarĩu ũrathiĩ thinacara ya rũcinĩ ũkiumĩra gwakora anake maikarĩte kambĩ makĩruta roko andũ aya mendagia njohi moerwo hatua na atumia nĩ njũĩ no mũhote kũhũrana na njohi he hĩndĩ mũranyitanaga mũkaiga mũirĩtu ũrĩa wendagia njohi itũra-inĩ mũkamwĩra hame itũra rĩu mwambĩrĩrie gwĩka ũguo tondũ ciana citũ nĩ igũthira tareke ngũrio hanini hĩndĩ ya Kenyatta yarĩ the larger Gatũndũ itigo andũ akwanyu mathire makĩũrio nĩ mũthee Kenyatta mekwenda atĩa makiuga tũhe thikũ igĩrĩ twĩcirie magĩthiĩ magĩciria magĩcoka makĩra mũthee atĩrĩrĩ tũrenda tũhe maũndũ maya ũtũhe irima rĩa tegithi harĩa Nairobi no twĩtĩkĩrie tũrugage njohi kwanyu Gatũndũ irima rĩa tegithi no twĩtĩkĩrie tũrugage njohi ya mũratina mũgwĩka atĩa mwambe mweherie mentality ĩyo thĩinĩ wa Gatũndũ na nĩwe ũrakĩoya ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgũka tũkorwo twĩna programs cia kwempower wa mbere twambe tweherie source andũ arĩa marendia njohi ĩyo na kũrĩma factory icio tondũ nĩ ĩmwe yakĩrugĩrwo kũu gwitũ icio twambe tũhinge tucoke tuhinge mba iria ci shopping center iria nini njohi yendagĩrio mũndũ enda kũnyua njohi agathiĩ Thĩka agathiĩ Gatũkũyũ kana agathiĩ Kamwangi taũni iria nene tũgĩe na wet and dry areas tucoke tũmobilize youth tũmaempower tondũ angĩ marakĩnyua nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta tũmambĩrĩrie program cia kũhũra mĩbira cia kũrĩma we empower the youth matigũkorwo me idle na nĩgetha matigane na maũndũ macio no thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa ũtongoria tondũ ũtongoria twĩnaguo na thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe ndũronania direction ĩrĩa yagĩrĩire thirikari ĩngĩenda kũnina njohi ona ndĩngĩnina thikũ igĩrĩ tondũ mena machinery kwĩna assistant chief kwĩna civil kwĩna county commissioner na andũ a mĩthemba ta ĩyo na maramenya no nĩtũke tũkamenya atĩrĩrĩ andũ acio nĩo magĩraga mbeca kũrĩ andũ arĩa mendagia indo ici irathũkia gũtirĩ mũndũ wendagia indo ici irathũkia ciana citũ ũtoĩkaine ũguo rĩ community na inyuĩ rĩ naiguo ndaiga atumia mami rĩ na arĩa angĩ rĩ mũnyitane andũ acio mũmaigate acio marathũkia ciana citũ no ndauga thĩna harĩa ũrĩ nĩ ũtongoria tũngĩgĩa ũtongoria mwega ũtongoria ũreciria ũhoro wa kwempower youth aitũ
utongoria ureciria uhoro wa gutuma andu acio magie na mawira maria magikoma makiruta no kwagire na andu aitu no makorwo makirira wira wa kuruta uguo njohi ni very important irorwo na njokie ngatho tondu hindi ria Rigathi wa Gachagua ari deputy president ni ambiririe program nyingi muno cia kuhurana na uhoro ucio no hindi ria herire ri njohi ni acokire ningi igicoka njurie thirikari twehererie ithino tondu ni thina mundu Beatrice we na wigirирiki munene muno uhetwo wa maundu maingi na one of it ni uhoro ucio wa gender based violence ciana citu ni ciuragirwo muno ndikani urona ciana iria iroragwo guku thiini wa BNBs twina cio guku na uragani ukite muingi munene muno ira ni maroragire mutungatiri wa PCA kuria Naikuru very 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 unfortunate brother yake ni murata wakwa tumwitaga the bench nawe riria uguka wita maito wa county you know tondu kwiragwo haria hena maito hathiaga wegari meciria maku tugwika atia ta bururi tunyihanyihe iko ici ciikuo nyingi muno na muno makiria iku cia mbeu njithi. Asante. Iyo mantu jauja gender based violence have been on the rise and ingutikia ni unontu twaekirwo gi task force GBV na femicide nontu those cases began especially after COVID. Those cases have been on the rise mono nontu bwa kwithirwa I think I can a bit of feedback on the report that we put together that is actual, that can be confirmed. Twadhioronkere Kenya in every county go to a root cause of gender-based violence and femicide. Hiyo ya kuua wasichana juni wasichana. Na femicide imepatikana sana kwa BNBs na pia in the universities. Na key report kutoka kwa ile maoni tulipata kwa wananchi because we did the public participation, kuna sababu mingi sana. Moja ya hizi sababu ni mental health. Wakenya wako na mashinda mingi sana and most of them have been affected mentally, especially the young people. Universities kuna issue tena sana juu ya student accommodation. Ukiangalia unapata wazazi wanashughulika sana hata help na maneno ya kulipa school fees, tuition and whatever. Lakini mzazi unapata alishalipia msichana wake school fees. Amekuja Mount Kenya University, ameenda Nairobi University. Na unapata the population of Kenya has really increased. We have over 1 million students in the universities. Tuseme hiyo nayo ni ukweli. Sasa unapata accommodation yenye iko provided in the school premises ni kidogo sana. Itoshi wa students wote. Wengine wanachukua manyumba huku Thika. Lakini landlord wa pale nje si kama yule wa shule mahali una deal na lecturer mimbi mwenye anasimamia accommodation. Mzazi hajataka kujua mtoto wake atalala aje na labda mzazi ya ukweli hana pesa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa kina mama wakati tulisikia kuna hizo issues we put it in a report and one of the issues we recommended was the student accommodation affordable na nimeona kwa hii mikakati ya president through the minister Alice Wahome ya ukweli wameanza kutengeneza affordable housing. Hata hapa tukisoma University of Nairobi kulikuwa na the cheaper accommodation premises tulikuwa tunaziita prefabs. Unapata unalipa 2,000 per month. Sijui saizi inakuwa pesa ngapi. That's one of the solutions. Sababu msichana when we come to accommodation, food, clothing and shelter ni zile basic needs kwa Maslow's hierarchy of needs. Kuna ile kitu huwezi kosa kupata kama mwananchi ama kijana mchanga. Kwa hivyo unajipata you are vulnerable. Msichana mwenye ana pa kulala hawezi lala hapo nje kwa gate. Labda hata atapata kijana mwenye maybe ako hapo nje ajui ni nani, anamwambia can accommodate you. Anajipata hata amefuatana na mtu mkora ajui. Unajipata hata in a relationship yenye si ati ilikuwa ukwe hapo ndani maybe of a boyfriend a girlfriend na wewe si ati kwa akili yako ulikuwa prepared ama uni mtu umechunguza vizuri. Kuna hii pia maneno ya digital platforms, a lot of dating online. Mtu ametengeneza hata account cyber dating, mtu ametengeneza account on Facebook, ameenda kwa messenger, ameanza kukuambia nakupenda na labda huyu ni criminal. So there are several issues. But what I think is also personal security begins with you.
ama security yako kama msichana mchanga ama kijana inaanza na wewe. Usijipate umeenda kujingisha kwa maneno ujui. Kuna hii pia kwa TikTok. Kuna watu pia wanajifanya sana, maybe their lifestyle, they really show what they are doing. Vijana wandogo ningewaonya tafadhali. Be very careful on how you expose yourself. Maybe you want to create content. Ama unataka kujionyesha uko hivi, lakini unajipata hapo kuna mtu anakutega kuweke kwa maneno si mzuri. Kuna pia maneno ya drug and drug abuse. Hiyo maneno ya alcoholism. Mimi naomba ichukuliwe hatua, lakini iko shinda kidogo. Tuko kwa hii kikao tunaita jamii imara mashinani. Kama umeona PS Mary Mudhoni, kuna venye alituweka pamoja wale watu, tuko na caucus ya wafanyikazi wa serikali ama board members na Peter Mushendu, na tuko na chairlady wetu pia wa Kenya. Tumejiweka pamoja za caucus kwenda kuzunguka kujua ya ukweli shinda iko wapi, sababu unajua pia propaganda ni mingi. Hatutaki kupata hii information hapa iko hivi, information iko hapa hivi. Ukienda kwa mwananchi mwenyewe umuulize shinda iko wapi, shinda iko wapi, unapata ukweli ya maneno yenyewe bila siasa, sababu maneno ikiwekwa siasa mingi tena unapata mtu anavuta pande yake na hata labda aseme ukweli. Kwa hivyo hiyo maneno ya GBV na femicide, it is a serious issue. Kuna recommendations tumeweka, lakini kuna wakati pia tulitembelea Chief Justice Martha Koome na akatupatia survey of how things are, na waka agree the things they are going to do as the judiciary. Na nimeona wameanza kuimplement. Challenge nyingine tuko nayo, unajua uwaji wasichana ama GBV, sometimes evidence inakosekana. Kwa hivyo mtu anaweza kupiga, na kama umeenda kwa polisi, of course the first contact is to report. Lakini kuna pia ile tunasema preventative. Hata hawa vijana na wasichana, kuna vile kabla mtu akupige ama akuue, hizo signs unaona hata kwa mpenzi wako. Lakini I don't know why the community has put some serious conditions on the girl child. Sababu femicide ni ile wasichana. Wewe lazima uolewe, na kama umepata mzee usijaribu kutoka kwa ndoa. The community judges people maybe la sababu hujaolewa, lakini mimi nasema a good and alive daughter who is single is better than a dead one. Who is married. Kwa hivyo mimi naomba vijana, naomba pia wazee na wamama na kila mtu, tafadhali don't force it. If it's not working, step out. Na kuna ngao ukipata kabisa, of course tumerecommend kukuwe na rescue centers in every constituency, and I know that is something that will be maybe implemented. Ukipata kabisa hapa kuna shinda, kwa nini unakaa kwa huyo mzee? Si utoke hata uende kwa neighbor. I'm sure you have neighbors. Hata kama hata kufungulia mlango unaweza lala hapo kwake nje. Kwa nini ungoje ukatwe kichwa ama ujipate umeuliwa? Sababu after your burial hakuna mtu anakumbuka ulikuanga. Ni familia yako labda inaumia, watoto wako, lakini personal security starts with, it's a collective responsibility. Na pia kanisa, tafadhali, sababu that is also another institution yenye mimi naonanga pia. Mimi ni Mkristo kwanza, CW member, lakini wa Catholic. Tukienda Sunday school kuna vitu mingi sana tulikuwa tunafunzwa, hata tukienda class 8. By the time you graduate to high school, uende university, kuna zile values wewe kama msichana ziko instilled in you kutoka kwa wazazi wako na tena kutoka kwa kanisa. Sasa either kuna a structural breakdown of everything. Sababu pia iko shinda. Mimi sitaki kusema hakuna shinda, lakini maneno ya GBV na femicide, it is too much. Kuna pia wale wanataka kuomoka haraka. Sasa wewe msichana utaki kufanya kazi. Sisi tulitoka mashinani tukakuja tukakwama Nairobi. Baba yangu ananiambia hapana, ukue mwalimu na kuja Meru, acha kukaa Nairobi ukitafuta kazi na hakuna. Najua nikipanda yoke and silver, kabla nipate fare ya kurudi Nairobi naweza nichukua mwaka. Lakini unajua Wameru wenzako, Wakikuyu wenzako, tafuta mtu hata atakuweka kwake kidogo, msaidie kazi. Ongea, tumia mdomo kujitafutia nafasi pia. Usijaribu kusema mimi nitakaa bila, na toka, just get out there and hustle. Venye ndugu yetu anasema jitume. And try to work hard. Don't expect that there is anything for free. Hakuna kitu utapata bila kujikaza. Kila kitu ni effort. Lakini ukikaa wewe sasa ni mrembo, utaki kufanya kazi, unangoja kupewa na nani, sasa
ukishafika miaka 18 wewe ni mtu uko na akili ya kujitafutia. Kuna kazi mingi sana siku hizi hata za digital writing online lakini fanya zile kazi ni legit, usijipate umefanya zenye zinakuweka kwa scandals ama kwa vitu si mzuri. Asante. Sawa, ne join moigua na ni mwathikiriria anake murero sariai aduhikaniai na ndugeterere ati nginya riria wakona nyumba ya bedroom ithatu thie hau wire muthe na kana maito wanyu akwehererie bebe ikumbi uigirwo safari bed na maisha magoka mathiete wega na gugakea katuingire siasa murari na pressa muthenya wa ira President Uhuru Kenyatta ni akiaririe weekend na miario yake thimu tu ona ti oronekana uthio ni thimu tu igatumura maundu maingi muno ndroni Cherargei auga no nginagia riu maundu make manjie kurorwo na ritho ringi ehererio maundu maria mothe akoretwo akinengerwo ni ndronire nyingi aingi muno makiaria Beatrice no aritwira niki kiratuma kiama kia UDA gikorwo gikigwa kihatirikite muno riria president wa kana Uhuru Kenyatta ekwaria no tareke twanjiririe nayo twire niki kiraria kiria kingi wa mbere. Thank you very much Jenga na thank you ni maundu mega karwitha twira haha megi GBV waigua kirimu no ta mwatu wanaigua guo kirimu no ta ki no ta mwatu mugehereria Uhuru marupurupu make ri ithe ndakigia njoka na haro akue ni kuhuta ndi atuneia njuiri kuringana na ugithe njuire ndagituneha na maguru mambiririe kuraiha uguo niguo muitu ucio reciria cio rauga ni kuheria marupurupu make mbeca ici cihegwo Uhuru Kenyatta ni marabuca Uhuru Kenyatta tingea ona mungieheria mami wao ngina no kaburoti kamwe ha muthaiga ngendia mwire riu ukuria nginya ugaku ugakura koguo ri mundu nemenya bara ire urarua tondu kwiragwa atiriri ndukana rwe bara nduma-ini kohi-ini ni ndirerwo ri ni ngwehererie tumarupurupu kode na tuo ri ndikiri ingikaya muno reke ngwire ingithiuruka guku taigi CS atiri kanya mumwaheagwo raitu kare gakuheo uthio ugakue na mito yakwa ona ndakarire gagithira no riu ri gutica Uhuru no mwehererie ri is nonsense kejoke hari substantive issue. Friday twari kundu gitagwo Parburush Narok kuu ni Narok West constituency na ngikora andu aitu na njira nene muno ari ngenda kwamba kugeithia matongoretio ni muthuri witagwo Mbugua oimite hari Muru na Gikuyu Narok itheri mena kura ngiri 22 Narok tu nyumba itu koguo andu aria maranjindorera me Narok county mageithike muno biashara iria ciina andu aitu kuria ni nyingi muno na andu aitu ni meririte muno tondu ni mahingicirwo hindi yothe magithura governor uramahura mundu na mathurite mundu na menda guthura governor riu ni wetha icio rahirwo gitega secretary general no arigire guthurwo niki tondu ari ODM na twakiendagia itinga nikio ni twagerie kurirurumia we ritanahora ni twageretie no ngai mwega njuge atiriri igongona riu riari Friday ri tondu nithio twabangaga ri na ndakiri coordinating MC ri riari ria Thanksgiving ceremony ya kwamurwo gwa secretary general mweru tondu nikio secretary general wa tene arari kioni ni undu andu gukaya na maundu uria gwathire kioni ni eheririo ni NEC gugikirwo Moitarel Olekenta ucio niwe secretary general mweru muthuri mwega muno wari MP miaka 10 na muthuri urarugamite governor na akathie ka kuhota gugithiura gwathi koguo turathite gucokia ngatho andu aria mokite kiharo kiu mari andu 12,400 ucio 12,400 gwathinjitwo ng'ombe 30 na mburi 220 tondu nginya ni cia kuagwo mburi ni cia andu mekuagwo kona andu uguo guthie koihurite gikeno kiari nyeki-ini ona andu makiuma nja wa hama riu ri ni uyu kabi wokite gwika atia wokite first of all guka gukenerera Thanksgiving ya secretary general wao uria andu matowe ni atiriri Olentima magikua ri ni etire mathai akimeta ntulele akimera macokanirire na mikwanjo na mehake thiriga aicoka akimera moke na bakora mithigi arenda kumatigira mundu uria uri matongora mundu uria manengerire ri etagwo Moitarel Olekenta secretary general witu thaici na nikio wonire Uhuru Kenyatta akimutegua ta secretary general turamurutira ODM o tore umire kiama gia PNU turagucio tore tuke twake nyumba itu okari akirwo uyu niwe mundu uria muri koragwo nake na hindi yo nituma madaikarire
aikarire mĩeri 6 agĩkua agĩtigania mũnengera maguta mau ma mothamaki koguo mathai marĩ aingĩ mũno arĩa mokĩte ũkabiũ warĩ mũingĩ rĩu ũgĩtũmi gĩa kerĩ mokĩte kuona ithe wa Ngina na ũmenye andũ makorwo metĩkĩtie mathai metĩkĩtie Jomo Kenyatta we arĩ mũmathai ũguo nĩguo metĩkĩtie ona Ole Kenda nĩguo anjĩraga of course arĩa makĩoĩ history no tũkĩagio otherwise no metĩkĩtie cũcũ wao nginya kũrĩa cũcũ wa Kenyatta arĩ nĩ makorwo moe mũciĩ ũcio ũrĩa wĩtagwo ketũkũigio ũguo rĩu nĩ moĩ ũguo mokĩte kũmuona no Uhuru Kenyatta rĩ gwĩkĩgĩa na ũrĩa gwathire akĩremwo nĩ gũka aumĩte Ghana the other night akĩremwo nĩ gũka tondũ gũkĩrĩ ũrĩa gwagĩthire gwĩciria na thĩna itamenyire nĩ ũrĩkũ ndege rĩrĩa yagũire rĩ nĩ ndathire ho no niĩ ndamenyaga nĩ mũrũ wa nyina ũreka atĩa nĩ Mũhũgũ Kenyatta koguo ngĩthiĩ kũmũgĩra nĩguo ndĩmũrehe maikare harĩa kĩarĩ gĩtĩ gĩake auma ndege aingĩra ngari rĩ ndakwĩra ndekagwo na mĩtĩ nĩ mathai makĩenda gũtheca mũnene manjĩra arũgame tũgeithie Uhuru inua mkono rĩu rĩ matiramenya tiwe tũgĩikũrũka ũguo ngĩmera ngojeni twende kwa hama tũgĩikũrũka nao marĩ ndaiguĩte wega mũno nyumĩte thutha nĩ mera nitangiri ĩmwe reke ngwĩre mwago ĩroke gĩka makĩnjikũrũkia nginya harĩa hama yarĩ substantive rĩ Uhuru gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũtũgeithia rĩ Mũhũgũ Kenyatta brother yake arũgama nĩ oigire niĩ ti niĩ ngũgĩ gũkorwo handũ harĩkũ na tondũ ti niĩ rĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hũrĩre rĩrĩa kwĩgie gũka haha thimũ amũgeithie andũ makĩambũrũrũka agĩkĩhũra thimũ ngwĩciria ngĩrora video icio nĩ ũranyona ngĩmũne microphone ngĩhutithia microphone nĩguo andũ maigue wega twĩ hau rĩ Uhuru agĩkiuga maũndũ marĩ matatũ wa mbere akiuga niĩ ndĩ wa Jubilee kwa hali kwa mali na kwa damu akiuga ciugo icio ithatũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ uhuru wa vyama vya kisiasa lazima ulindwe na mimi niko na haki Uhuru nĩ agwetire kaũndũ ga bata mũno tũkoretwo tũkĩra andũ atĩ Obama Bill Clinton na atongoria arĩa angĩ othe ta George Bush gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagirie George Bush gwĩkĩra candidate wake wa Republican Party campaign ona ĩno ĩrarĩ ho nĩ meyumĩrĩtie gwĩkĩra mũndũ wetirwo Trump ĩrĩa ĩrarĩ ho Obama nĩ umĩrĩte gwĩkĩra mũtumia ũrĩa etagwo ta mũtumia ũrĩa vice president Kamala Harris nĩ meyumĩrĩtie mena Hillary Clinton Bill Clinton ma president ma tene marĩa mena marupurupu mao arĩa mena pension yao marĩhagwo nĩ taxpayer wa America kũrĩa mũthuri ti Ngamini athiangaga rĩu rĩ nĩ marĩhagwo na kumĩra kwao kuga tũrenda president wa kĩama gitũ rĩ matihũragwo kana makarumwo nĩ andũ rĩu rĩ akiuga oro naniĩ ta Uhuru wa Kenyatta rĩ kĩama gĩakwa nĩ Jubilee na ndĩ wa Jubilee na nĩ kĩama gĩakwa kĩrĩa itakoima nginya ngakua na tondũ kĩna candidate wĩtagwo Fred Matiang'i rĩ na kĩama gĩkĩ kĩ opposition rĩ ingĩkĩrega kuga ũrĩa ndĩrona thirikari ĩreka nĩkĩ na ndarĩ kuo mahĩtia makwa nĩ marĩkũ ndwĩ rĩu mũingatwo na kĩhoto ndacokaga nĩkĩrona makĩmũruma tondũ matirĩ maradress ũrĩa ũragia tondũ ũragia atĩrĩrĩ tondũ niĩ kĩama gĩakwa kĩ opposition rĩ mũrarega njarie maũrĩa me makwa nĩkĩ nĩ twakĩaririe maũndũ maingĩ mũno na andũ magĩkena by the way reke ngwĩre Matiang'i aria tondũ ecokire kĩra Mũhũgũ Kenyatta oke nĩguo Uhuru arie Uhuru arĩkia kwaria ũkabi wokĩrire no gĩthiĩ nĩ maigania tũtiamenyire wonaga andũ magĩcomoka hua magĩthiĩ rĩu ona mahoya ma mũico makĩhoyo nĩ bishop rĩ akĩrĩkia ũguo arĩ nyika hama-inĩ tondũ kĩrĩa gĩkũmarehete nĩ gĩaka atĩa nĩ kĩarĩka ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Uhuru ndarĩ augire beyond ũrĩa mwaiguire na thimũ ndacokire gũtwarĩria rĩta ndacokire gũtwĩta handũ kana agĩkiuga kamera ihorio njarie ndarĩ ho nĩ thimũ ahũrire thimũ ĩyo yarengwo nĩ mũrũ wa nyina yarengwo ũguo ndacokire kwaria rĩngĩ koguo gũtirĩ ũndũ oigire Kenya matanaigua ndarĩ mũndũ warumire no kuga oigire bũrũri ũrĩa arawona o ta ũrĩa Ngamini akuga mena karwetha naniĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa bũrũri ũhana Uhuru ona ũrĩa kũhana rĩ mahĩtia make nĩ marĩkũ okorwo nĩ mũramutisha nĩ mũkũmwehereria by the way reke ngwĩre pensions presidential pension scheme it is not a favor by the government of the day nona Ruto ainũka 2027 tondũ mweri wa kenda nĩ agagĩkorwo akĩhurũka cugoi akĩrĩa mandathi ainũka rĩ niĩ ta Zack ndĩ mũmbunge wa Kĩgumo rĩ tũtirĩ ũndũ tũgeka na pension scheme ya president no nginya tũkahakikisha mbeca nĩ ciraingĩra wabici yake tondũ nĩ president ũrarĩ ho wathurirwo nĩ andũ aitũ makiuga mwana wa mũthĩni nĩ athana mĩaka 5 tukahakikisha mbeca iria cie ciake cieho rĩu ũrĩa tũrenda kwĩra andũ aya maratisha Uhuru nĩ atĩrĩrĩ wa mbere article 38 ya constitution ya Kenya nĩ guaranteeĩte freedom of expression nĩ guaranteeĩte political association Uhuru Kenyatta ndeheretio nĩ gatiba atĩ every Kenyan has
right to political freedom except from a president gutire handu gatiba koigete uguo na gutire handu ko envisagetwo kwa mundu tangigia na woni wake wa gisiasa ndimere atiriri aya maraigua Uhuru aria makambũrũka makaharwo ni mukuharagwo mwethe diaper tondu haria turorete kuharwo ni mukuharwo haria turorete Uhuru ndarakira kwina mucemanio urekwo Kiambu na ni Ngamini nimekumenya athuri a Kiama kwina mucemanio urekwo ni Kiambu wa Uhuru Kenyatta we are having 10,000 Kiambu people makiaririo ni Uhuru to makoretwo magitia to hau ni turathie na Ikuru to hau ni turathie Nyeri na Kirinyaga tukanyitania Nyeri na Kirinyaga Uhuru oke amaririe amere twari na inywe na ndamwirite maundu maya na riu ri ni ndaikia maitho ri ta mwana umwe wanyu wa nathana ri ni ndireciria njira njega nino ruharo ni rukuona ngo ni andu amararuma Uhuru na nimekoharagwo tondu ndagukira tondu ena kanua gake na nderari uru no arume mundu araruma mundu njega Ngamini uraigwa irumi ngai njega Ngamini Zack mari Narok na kio kiama kia DCP gitongoretio ni former deputy president ni Kajiado right mwena wa Kajiado na kou maraumira muno na okuo no kwaraugire ni tutigai guthie tugiikagia muthuri ti Uhuru ciara maitho mwena wanyu na inyu murauga atia wa mbere nyambe njuge ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa DCP tũtongoretio ni mũtongoria witũ Njamba Rigathĩ wa Gachagua Uhuru nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo mũno eta mũtongoria wa rũrĩrĩ na rĩu right now thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twĩna atongoria erĩ ũmwe nĩ Uhuru wa Kenyatta na kĩna mũthĩgi wa bũrũri twĩna mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩwe na mũthĩgi wa Kĩrĩma ũguo Rigathĩ nĩ atwĩrĩte Uhuru wa Kenyatta ndakanarumwo nĩ mũndũ wa DCP na nĩ tũraigua onake mũndĩvendi mũno niĩ hakwa personally rĩ njuge niĩ nĩ ndĩ attachment na Uhuru wa Kenyatta tondũ twamenyanire nake 1997 niĩ ndarĩ chairman wa Gatundu University Student Association na Uhuru wa Kenyatta nĩwe warĩ patron witũ na nĩ atũteithirie mũno tondũ raithu fees ya university nĩwe watũrĩhĩire tũrĩ andũ aingĩ tamũtega na andũ angĩ aingĩ ũguo nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno kĩrũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ ta Cherargei acio maraiga atĩ nĩ megũtwara biru kũrĩa bunge na nĩ tũkũmũrora mũno kwanja inyuĩ ambunge a Gĩkũyũ ũrĩa ũgacapoti ũhoro wa Uhuru ehererio ũhoro wa pecs cia retirement nĩ ũkuona thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ ti mũcuha Cherargei wa gũcuha ndaguo ũriganĩrwo nĩ kũgwetaga rĩtwa rĩake ũrĩa wariganĩirwo nĩ kuonga nyondo cia nyũkwa ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria witũ na tũkũmũnyitĩrĩra na kwĩragwo mbura ĩtekura ĩgwatagia kĩ inyuĩ andũ a UDA thirikari nĩ wĩra ĩremetwo nĩ ĩtige gũcaria gũthiĩ kũgerera ũhoro wa Uhuru arekwo athiĩ retire na athiĩ retire rĩ ti kuga hakiri ciake nĩ cia ritaire na ti kuga nĩ ahingirwo kanua ena right ya gũthiĩ na mbere na kwaria na tuwe president wa mbere kũritaya thĩinĩ wa thĩ na tuwe wa mũico nĩ tũrona arĩa angĩ ona ta haha haitũ Jakaya Kikwete arĩ na very big role thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania ũguo rĩ mũtigane na Uhuru tũrĩ ta DCP harĩ maũndũ marĩa tũrakĩrora tũkona matirathiĩ wega kĩndũ kĩa mbere nĩ tũrona ũhoro wa goonism atĩ tweka mĩcemanio goons igatũmwo mikora igathiĩ kũhũra andũ tũronire senator tũciahũrwo na gũkũ Gĩthumo maũndũ macio rĩ thirikari ĩreka rĩ ĩtigane namo tondũ mĩkoro ĩyo rĩ ĩroka ĩna mĩcinga na thirikari ndĩngiuga matiramenya nĩa nĩ moĩ nĩa maũndũ macio matigane namo kũrĩ ũhoro gũkĩte wa bomoa andũ aitũ no gũtharĩrio maratharĩrio indo kũrĩa Gĩkomba nĩ tũronire matharĩrio thirikari ĩno nĩ yaigĩte ndĩgatharĩria andũ nyũmba kana indo ciao na gũthũkia indo ciao maũndũ macio matiganwo namo onacio me kũrĩa rũĩ-inĩ rĩ ndũngĩhota kũmatharĩrio ta monetie harĩa marathiĩ wambe ũmonie kũrĩa megũthiĩ nĩgetha ũgĩcoke ũkĩmere haha nĩho mũgũthiĩ kiume haha mũthiĩ harĩa ũhoro ũcio twĩ ta DCP ndũtũkenetie corruption bũrũri witũ ũici nĩ ũingĩhĩte mũno makĩria na thirikari ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire nyitĩte Bible maigaga maratongorio nĩ Roho Mtakatifu no twacũthĩrĩria rĩ nĩ ta matongoragio nĩ Roho Mtakakitu ti Roho Mtakatifu nĩ Roho Mtakakitu na nĩkĩo tũrona no indo marenda they are still accumulated ũici nĩ mũingĩ mũno mbeca cia mũingĩ no kungumio iraungumio
turona budget auditor wa budget hingo ciothe report iraheana no mbeca kaigua bilioni 20 ciurire na andu no thina uramaria oro amagoti andu ni ahinyiririe muno Michael Njenga tariu turonire maguta ni mongererwo na maguta mongererwo ri mongereirwo na ciringi 40 na regathine igite mekwongerwo na 40 agicoka akigũithia na ciringi 10 uguo ndateithĩtie andu maguta mekuongererwo indo ciothe ni ciathi ni kuongererwo na inflation ni thiete very high andu matire na mbeca andu thiini wa bururi no kurira mararira kindu kaingĩra kwĩra president atiriri kũgũithia VAT ya maguta from 16 to 8% ndire na effect inayo eheria VAT maguta-ini nigetha maguta macoke haria Uhuru amatigire kuri na finance bill no turamicũthĩrĩria muno budget proposal iria ciĩkuo nĩ tũrona tarĩu nĩ marekĩra kĩndũ gĩtagwo corporate personal tax between 15 to 20%. Nĩ marekĩra kĩndũ gĩgĩtwo import duty ya 5% kwĩ mĩtumba ũguo andũ agĩkomba andũ arĩa maimportaga indo nĩ kũninwo maraninwo rekei twĩcirie ũhoro wa thirikari ĩno ĩcirie ũhoro wa ũrĩa ĩkwendembo Mũkenya ahote kũhũra biacara small medium enterprises matuĩke empowered magoti manyihanyihio na nigetha kũgĩe na mbeca iracakirĩte thĩinĩ wa economy-inĩ itũ mabarabara nĩ mathũku muno makĩria infrastructure tarĩu ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũrĩa gwitũ kiumia kĩrĩa kĩrathirire kanitha ndathomaga gĩtagwo Kamwĩrĩgĩ na he barabara president we mwenyewe athiĩte harĩa na akauga barabara ya kuma Ndarũ gũthiĩ Kadakomo nĩ gwĩkĩrwo rami father aracereirwo mathaa merĩ nĩ ũndũ wa ndoro ona ira ndĩronire hĩndĩ ũrathomaga nĩ wĩcira he handũ hetagwo Kawĩra ndĩronire ũkũrĩa Gatũndũ North atumia no kũrĩra mararĩra rĩu ithuĩ rĩ na ngĩaria ũhoro wa andũ a gwitũ Gatũndũ North rĩ ithuĩ tũtirabatara gũthiĩ gwakĩrwo nyũmba cia gũikara ithuĩ is not our priority tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao ithuĩ tũtirabatara magoti gũtirĩ mũndũ ũrenda kuohwo ithuĩ thĩna witũ nĩ barabara na public participation is very important thirikari ĩno nĩ tiga gwĩciria ũrĩa ĩkwenda gwĩkĩra andũ nĩ thiĩ ũria andũ ũrĩa marĩ tarĩu he cukuru ĩrabomoirwo harĩa Mang'ũ ĩratharirio cukuru wathomeirwo nĩ andũ mĩaka mĩingĩ ĩrathario governor wa Matangi nĩ arakĩte agaka a very good ECD na akahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ ĩrathiĩ ĩrathario turerwo harenda gwakwo technical institute ona tweritwe ĩkaingĩrwo January ĩno ĩrathirire gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ bomo yo mũtigare nayo hatirĩ hĩndĩ governor agĩkorwo nĩ arahũthĩra mbeca cia mũingĩ agaka nake MP agoka agatharia ithuĩ Gatũndũ North rĩ gũtirĩ mũndũ ũkarĩ kwao kwanyu nĩ ndotwonire ECD wa thukuru warĩ mũthaka mũno no watharirio wahũrwo matirica wahũrirwo no gĩthario no rekei ndĩmwĩre andũ arĩa matharirie cukuru wona ndoka no mũgamĩtahĩka na mũmenye indo cia mũingĩ cia gũtharagio o ũrĩa mũndũ eciria tondũ rĩrĩ nyũmba ici irakwo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarengwo mbeca sack nĩ tani ndĩraruta wĩra na ndĩ mwandĩke na ndĩ mwe wa arĩa marengagwo housing levy ndarengwo mbeca nyũmba yathiĩ gwakwo mũgũnda-inĩ wa thirikari twakĩũria atĩrĩrĩ tondũ nyũmba yakwo mũgũnda-inĩ wa thirikari na niĩ ndĩraka nyũmba icio rĩ what am I benefiting mũndũ ũroka kwendia rĩ aroka kwendia na njĩra ĩrĩkũ na tuo wakĩte na tuo rutĩte mbeca initially makĩambia program mairĩte aruti a wĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndetagĩra andũ arĩa othe me pay slip nĩ ciamani wao a pay slip nĩ ciamani wao a pay slip initially matwĩrĩte atĩrĩrĩ warengwo mbeca ici rĩ nĩ igacoka ciĩke atĩa gũcokerio it is very unfair tondũ nĩ ta igoti handũ ha gũkĩkĩra rebe ĩrĩa harauga nĩ housing levy ndũmĩkĩre kiuga igoti nĩ wongerera rĩgĩtuĩke 50% tondũ rĩu rĩ nĩ watũrenga we are not benefiting no korwo mũragĩtũrenga mbeca icio rĩ na mũgakiuga nyũmba ĩyo yatia kwendio we ũrutaga nĩ wakorwo we wa mbere gũconsiderwo rĩ that's another ũguo it is robbery without violence na nĩ ũici wa mbeca citũ gũtũigĩrĩra illegal taxes kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ SHA tarĩ mũcara wakwa ũrareduce na 60,000 marehe matũhũ macio ma SHA na SHI nĩ kuonania mũthuri akĩheo milioni o igĩrĩ nyamũ ĩno rĩ arengwo 60,000 yakwamba gwĩka mathabu gwĩka mathabu macio
ngiri 60 irari uso mushara-ini ni undu wa nyamu igwitwo ki sha yo rarengwo Saturday ndari Nairobi hospital ngigiciria kendo kana nyamu ino ihuthike handu ha magigire atiriri guku ri tigane civil servant ri na mwarimu ri gutire mundu ungi sha ngihuthika kundu kuriku tugakiuria atiriri taru turonire Duale akiuga ati mwarimu akua ni arihagwo 100,000 uguo marenda arimu marware makue makamare mbeca makua tugakiuria atiriri preferential treatment ire renda kuheo mwarimu ri ni kuhoodwink kugeria kuma hoodwink nigetha batikae kugoma tukiuria atiriri mwarimu ni araruta ni ndiraruta why are you discriminating against other people who are contributing SHA aikoro hena mbeca irakiheanwo cia andu magikua itikiheo mundu wothe ukirutaga SHA you see so turiki turia thirikari urerageria kuhuthira ri ni maheni. In fact, saki no juge thirikari no tumahe PhD ya maheni maheniology ni tondu riri wira wao ni maheni no kuga na maheni na Beatrice ha nani akwiririe thirikari muno riu maundu macio masha ndiraruta wira tariu maharambe turatinda tugitwo ona president we mwene we agetwo nginya harambe akarutaga milioni uraruta mimi ndirona andu ta Karangu magithie kuga ati he mundu waku na ikiririo ni president aikosha ndiraruta wira ri harambe icio ciake riu ri njuge atiri ungiona mundu uragathiriria thirikari ino ri ni kuri ariaga kuu wanyita tene kuri ariaga kundu kuriku otherwise mundu kwira utakanywerire ndoikeri mundu urarengwo mbeca cia SHA ndangĩnyita thirikari ĩno baru ona hanini ũguo ni maundu macio ndagweta uhoro wa demolition uhoro wa kuruma uhuru uhoro wa corruption uhoro wa goons tuonire uhuru tuonire gathe wa cio makihurwo haria kuria Nyeri ni andu mena mishinga na tear gas iraima ku andu acio ni mari manyitwo iki kiratuma thirikari ĩno ĩtume goons mishemanio yao ri tuthiaga guce ndureke mundu eke mushemanio wake andu meke ati maamue ni kiru karigu atire thirikari rigitwa kumehe ringimehe minus 1% in terms of performance tereke tu Beatrice yes ni kaige thirikari ni yonagiririo twara tuingi muno ona riria president Uhuru Kenyatta ari giti-ini naigua maundu macio mothe maguo ni athuri aya munene wa bũrũri-inĩ aya maigua President William Ruto ni araigua maundu maya mothe naigua kiriro kia andu aya othe riria muguikara the boards-ini ri ni araigua ruo ruria rwina andu. Are you done? Yes, I'm done. Okay, asante. I have chosen to be truthful. Na mimi kama Mkristo ningetaka kuongea ukweli. Ya kwanza, asante my brother. Lakini ile propaganda iko hii nchi inaweza bomoa nchi. Ningetaka kwanza kusema ya kwamba tunaheshimu sana our former president, and it's unfortunate a senator can speak the way he spoke. First of all, I want to be truthful. Ningetaka matamshi ya kiongozi fulani isikuwe interpreted ni President William Ruto ameongea. Individual responsibility, whatever I say with my mouth today, it is me. Kwa hivyo hiyo matamshi ya Chelegai and his bill, for me it is not necessary, and it is not, we should not antagonize our former president. He as is right, hii chama yake mimi ndio nilisimama nayo. Na kwanza niwaambie mko na ndeni ya sisi wa Meru. Hiyo chama ya Mugathe Uhuru Kenyatta iliwapea MPs watatu kutoka jimbo la Meru. Na unakumbuka mimi hiyo chama, mimi Karwitha, mimi ndio nilienda nikairudisha Meru, ilikuwa imekufa. Zile mikutano tulikuwa tunaenda pale kunaitwa aje? Kinoru. Hapana, pale tulikuwa tunafanya mikutano na Madam Nancy. Oh, okay. Pale uko unajua mahali tulikuwa tunakutana Gigiri. Mimi nikatumwa kule Meru nika resuscitate chama yenye imekufa. Ikapea chama ya yenu sasa juu mimi nilitoka niko UDA chini ya Professor Kithure Kindiki. Mwenye watu wanadharau sana. Lakini msomi mwenye anaweza keti ajue shinda ya Kenya ni nini, atengeneze makaratasi aongee na international community Kenya iponye.
sababu shinda ni mingi. Ukiangalia infrastructure Meru, mimi kama Beatrice Karwitha 2016 tukiandamana na former minister Eugene Wamalwa na yule PS ule chairman wa board alikuwa anatoka pale Murang'a, Tana Water ndiye alikuwa chairman. Tunamuita nani anatafuta kiti ya MP. Launch dam 8 Mount Kenya East. Hakuna hata dam moja ilipata shilingi pande yetu ya Mount Kenya East, na tumenyamaza. Launch dams, hata ukiangalia kwa Facebook utaniona kule launch dam. Hakuna dam ya Tharaka Nithi, ya Embu, hata ya Kirinyaga ilipata pesa, labda hii ya Thiba dam. Tumenyamaza. Pesa ikawekwa tena ya Mau Roads. Nataka tuingie kwa basi viongozi wa DCP wa Jubilee na sisi tutembee jimbo la Kenya. Mimi nitagaramia kidogo ile pesa nimeuza maziwa. Siku hizi maziwa Meru tunauza 53. Lakini sielewi kwa nini juzi tumetembea Gatanga kule na PS nyinyi mnanunuliwa maziwa 38 shillings. Hiyo si serikali, ni cooperative society za huko zinanyanyasa watu. Sababu the government of Kenya imesema minimum returns on milk, lakini kama kuna mabonyenye pale labda Gatanga ndani ama imeingiliwa pia na siasa, ndio serikali yaribiwe jina. Hiyo nao si ukweli. Na nikitawapea namba ya CEO muulize Meru maziwa tunanunuliwa na 53. Kwa hivyo these are personal decisions or the societies around there, mchunguze shinde kwa wapi. Umeongea maneno ya gunism. Hiyo ni OB yangu. Ningetaka mko na investigators. Kwanza mnisaidie juu sijarundi. Hii ni mimi kupigwa GBV proper. Wakati tulikuwa tuna kampenia Evorori, Morata. Assault and stealing. Yes, tulisukishwa kwa Prado. Tulikuwa na huyu anaitwa Kagwe. Kagwe ni MCA, I think ni majority leader wa Daragwa wa iko county ya Nyandarua. Tukashukishwa tukaambiwa tumebeba pesa ya Soprano. Na mtu anaitwa Romano na hizo magari Muturi speaker former. Mtu ananijua vizuri sana. Alikuwa ndani ya hizo gari. KCF. Hiyo unajua najua watu wote. Hiyo gari kwanza ni Aleni Kivuti. My good friend. Unajua pia mimi nilimweka maendeleo chap. Lakini hakukuwa ndani, ilikuwa na Muturi na goons walikuwa wamejaa Prombox 3 Prado 4. Tulifungiwa njia saa 10. Sijui kama mliona clip ya kina Dennis Itumbe na CS na kina Leo. Wakatangulia mimi na huyu mheshimiwa tukasema tungoje kura zikihesabiwa tukue pale, sababu mobilizer wetu walikuwa wamepigwa kutoka asubuhi. Mobilizers wale tulikuwa tumetafuta kule Vorori walikuwa warembo. Unajua wasichana pia they are able to mobilize. Watu wapige kura. Walianza kupigwa kutoka 6 am. Kuna mmoja alichukua akaruzwa kwa gari akapigwa, mwingine akafungwa macho. Mimi hata kwa gari yetu tulikuwa na askari lakini hakukuwa armed. So when you talk about goonism, let's be honest. Na mimi ningetaka hii ufanye uchunguzi. Walichukua mpaka simu yangu. Ile kitu ilinisaidia ni power bank. The way they dragged me from the car, kama si power bank, they were dragging me to one of the Prados. Unasema hata mimi Karwitha Beatrice, hii ndio hii. And you can go and confirm. You know, I know there's a branch of investigators in Citizen. Tulikuwa na mmoja kwa task force. Ukweli julikane nani wana sponsor goons. Mimi I have evidence. Na when I mention names here, I will produce the evidence. Ni venye siku rundi kule mpaka reports ziko. Tumeona former MP wa hii Juja amejifanyia mpaka goonism yeye mwenyewe. Kwa hivyo tukue honest, who is the goon? Labda it's two way. Tukaenda kule kukampenia Leo wa Mudhende, huyu ni ndugu yangu, is a good friend. Mewa rafiki yangu. Nikaona bibi yake pia si mwanasiasa, she's a doctor. Nikasema acha niende nisaidie marafiki zangu campaign. Siku ya by elections, hiyo elections mimi tukienda ishara kuangalia kura. 6 am goons wamejaa, nasikia walikuwa wametoka sijui wapi Githurai, wamejaa. Mama akienda kupiga kura ananyang'anywa. Those videos are there. The next session nitakuja na hizo videos. Wamama wananyang'anywa handbag, wananyang'anywa simu, wanaambiwa hawawezi kupiga kura. Stronghold za Leo hakuna kura zilipigwa. Wamepanga kuchoma mpaka polling stations. Tuko pale sisi tuko kwa polling station ndani, vijana wamekuja wakasema wanachoma polling station. Ndio kura sisipigwe, na walikuwa wa ile mlengo mwingine. Chief mwenyewe wa hiyo area alisema goons wamekuwa huku na wametumwa kutoka ile wa Munyoro or wherever. I am not here to victimize or to say anything evil about anyone, but Kenya where it has gotten, let us be truthful. Na siasa isitufanye uone Beatrice
juu ni Meru. Sasa yule kiongozi ametoka pande ya Meru ni soprano. Wameru wamesupport Wakikuyu since 1963. Hiyo ni miaka ngapi? Ukihesabu? 63. 63 is 63 years. Viongozi wa kutoka upande ni Mugathe, Muthamaki. Moya alikuwa anaitwa the burning spear ama tulikuwa tunamuita the strong man. Lakini watu wameamua ni soprano, ni Eunice, sijui ni nini. Hello. Si ati tumenyamaza tu, we are just looking. Professor amekosea nani? Niambie ile scandal mshaisikia Kindiki even mentioning in a scandal. Juu corruption ndio imetuleta hapa mali nchi iko. Lakini juu nataka deda tuikirie. Yes. Niguria tiriri. Meru hata Maumau kilomita 1 ya barabara hatuna. MP wetu walizunguka wakazunguka Sagana mara 1 mara 10 tukiitwa na our former party leader Uhuru Kenyatta. Mpaka Njuri Ncheke ukiona wameingilia development ni kuchoka. Hatukupata hata kilomita na tumenyamaza. Sasa wakati Meru amefika pale kwa kiti ya deputy president ndio hii kelele imejaa. I don't want us to look like we are about to split the mountain, because if that is the direction sisi tuko tayari, but I don't think that is the way to go. I also expect the former president to be a unifying factor. Nimesema kwanza Meru tulileta MP 3, viti zikagawa, Kaninikega Yala, Karobia Yala, sijasikia Karoedha Yala ama kwa commission. Muligawa viti zote, sisi tukabaki tumengevya na tumenyamaza, si ati atuoni. Tafadhali ile ningeomba watu wa Mlima tuache kukaa ni kama aibu. Juzi nimeenda hii mazishi ya baba ya Chilchil. Nikatoka nikaenda Kisumu, mimi utembea. Watu wa Kisumu waliniambia sisi maandamano tumeachia Central Kenya. Tunataka mmalizane, sisi ndio tumeingia kwa meza. Central Kenya unajua kuna mtu anajuanga Meru ama nini, tunajulikana sisi ni kitu moja. Na ndivyo nimesema leo naongea Kimeru. Ningetaka turundi rivers kidogo. Tujue shinda ni mtu mmoja ama shinda ni sisi kwa wenyewe viongozi. Patie muda tu kidogo tuabe tuikirie. But tukirudi nataka kujua atongoria ya othe ti atongoria eru. Titoria turona bote kwa wote. Aingirite iuthio mweru. Atongoria yothe kuma Meru ginya Karimatura ginya kuria kungi. Atongoria yothe ni aria. Naiguo mwari nake Jubilee. Same monkeys, different forests. You know. Yeah. Then tutikimweheria inyuothe. Turehe andu angi. Daike mwe tu jikirie ngena kimenyithia kia wonjoria. Tugicokereria rikana 2288 niyo namba itu ya SMS ye na mbere na gutwandikira. Tukuingira hau muno. Ni no we na thina ni muikia wa kura kana ni muikirio wa kura. Riria kuria jia kwirwo uga maramwita soprano. Eunice soprano. Na ule anaongeza hiyo jina, unajua nani ameanzisha hiyo jina? Tukiwaweka wawili pale hata sijui nani anafaa majina. But we are very decent people. Tumeamua tuangalie tuone tunaelekea wapi. Rugamira hau. Ni uru gukorwo ati andu mewita mundu me unit. Tuikirie soke kaida atari kunene.